Ndama wa Mobile Spares nĩ okĩrĩire mũtumia wa Karangũ Karokim, thutha wa ndũmĩrĩri ĩho mũndũ ũgwĩtwo Karokim ararĩkĩtie gũcabithia, na ndũmĩrĩri ĩno ĩrakoragwo ĩkiuga ũũ ĩrĩa ĩrahete kana ĩrĩa ĩtũmĩte kũgĩe na ũrugarĩ wa njiguĩkanĩrio ya mĩario. Mũndũ ũgwĩtwo Karokim araugĩte ũũ na arandĩkĩte na gĩthũngũ: "They say most people meet their soul partners after their first failed marriages. Mungu sio binadamu. Our union was in our separations. KK, I love you darling, you complete me." Na ndũmĩrĩri ĩno arakĩandĩkagĩra mũndũ ũgwĩtwo Karangũ wa Mũraya, ĩrĩa ĩrakĩrehire mwarĩ na Ndama wa Mobile Spares arakĩingĩrĩra ũhoro ũyũ. Ririkana mũndũ ũgwĩtwo Karangũ wa Mũraya nĩ makorirwo magĩtigana na mũtumia wake ũgwĩtwo Triza mamake Mũraya. Ũkĩririkana ndĩakĩrĩ ndigano yarĩ ya thayũ, nĩ gwakĩrĩ na maũndũ maingĩ makorirwo makĩyumĩria makuruhanĩire andũ aingĩ. Ũririkane gwĩtuĩka nĩ anyariragwo kĩhiko-inĩ kĩu akiuma agĩthiĩ kwa mũndũ ũgwĩtwo Esũ wa Wili, ningĩ maũndũ makĩwahĩtana kũu akĩrũgamio ta mũndũ kĩũmbe, ningĩ gũkĩgĩa mweneni ta macokanwo. Hĩndĩ ĩno kwagĩa na mweneni ta macokanwo, mũndũ ũgwĩtwo Karangũ agĩtwara mũndũ ũgwĩtwo mũtumia wake kũrĩa kwa Ndama Mobile Spares, na ndũgũ ya aya erĩ ĩgĩthiĩ na mbere na kũmatana. Nĩkĩo mũndũ ũgwĩtwo Ndama wa Mobile Spares aragĩakanwo nĩ marakara, na kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa acabithĩtie augĩte: "Even if everyone can clap for you here online, I will always advocate for respect to the mother of the kids and the children of the goat wife. Silent is better than shouting here shamelessly. I'll talk what many fear to talk. Nilizoea mawe rusheni hata nimemiss. We are all sinners but we use our common sense where needed. Bragging about being happy after destroying someone's marriage is uncalled for. That's not a win but deception. How will you brag about how will you brag about getting blessed with someone's husband knowing well that the kids are mature enough to see this nonsense? How many men have side chicks and second wives and are playing their cards smart and silent for the safety and the respect of the kids? How many women are married as second wives and are quiet for the peace and psychological well-being of the first wife's children?" Ĩyo nĩyo ĩrakĩrĩ ndũmĩrĩri ya mũndũ ũgwĩtwo Ndama wa Mobile Spares, ĩrakĩonekaga arakorirwo akĩmĩandĩka arĩ na marakara maingĩ, arakiuga mũndũ ũgwĩtwo Karokim atige gũtinda akĩgana gũkũ ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria, ona angĩkĩhũrĩrwo makobi nĩ andũ aigana, agakiuga atĩ hatirĩ bata wa gũtinda mũndũ akĩrũgarũgia kanua gũkũ ng'enda-inĩ, na nĩwe wakorirwo agĩthũkia kĩhiko kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Na koguo no tũgũkinya gũkĩona ndũmĩrĩri ĩno ĩrakĩerekeire mũndũ ũgwĩtwo Karokim, ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ nĩ mũtumia wa Karangũ wa Mũraya, thutha wake gũkorwo magĩtigana na mũtumia wake wa mbere ũgwĩtwo Triza mamake Mũraya. Na no ithiĩte na mbere ndũmĩrĩri ĩno na kuga: "Do you have to prove that you are married? Don't you believe you are married for you to prove online? Do you have to shout online? Do you have to provoke the first wife? Who are your friends? Are you a fool? Don't you care about Triza's children?" Haha arakĩmũria kaĩ wĩ kĩrimũ, koko ũtarĩ wetĩkia atĩ nĩ wahikire, atĩ no ũtinde ũgĩtwandĩkĩra gũkũ ng'enda-inĩ atĩ nĩ wahikire? Nĩkĩ kĩratũma ũtinde ũkĩnjũgita mũtumia wa mbere? Ũndũ ũmwe kaĩ arata aku karĩa? Nĩkĩ ũtararora the well-being ya ciana cia mũtumia ũyũ ũgwĩtwo Triza? Na oho agagĩthiĩ na mbere na kũheana athuri agakiuga kana kũmahe advice, agakiuga: "To married men even after separation and you have children with your previous wife, never give your side chick or the second wife the power and guts to provoke the mother of your children to prove nonsense to unnecessary people unless you are a fool and you didn't love your children even before separation." Haha arakiuga atĩ mũthuri o wothe ũkũhe gacungwa gake kana mũtumia wa kerĩ kanya ga kũruma mũtumia wa mbere nĩ mũthuri kĩrimũ, kana akorwo ndakĩendete ciana ciake. Na ona gũgĩthiaga ũguo kũrĩ na mafans meho marakorirwo makĩũria Ndama ciũria. Hena kĩũria nguonete Ndama arorĩtio nĩ one of the fans. Ũririkane ona Ndama anekora kaũndũ-inĩ ta gaka mena bishop ũmwe gũkũ bũrũri-inĩ, na gakĩrehe warĩ mwarĩ mũno.
Kaũndũ gaka nĩ gakorirwo gakĩrehe warĩ ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria, na haha ngũkĩona thutha wa Adama gũkĩandĩka post ĩno, hena fan ũrakorirwo ũkĩmũria how did you use common sense when you hosted a person of oil for a whole week, did you consider what nake agakiuga atĩ ni oil yake hakujua inatakanga common sense pia au alibebwa kutoka kwake. Dama agagĩcokia ũguo, no maũndũ no tũgũkĩrika gũkĩmenya ũrĩa magũgĩthiĩ na mbere. Ĩtagwo njĩgaykanio cia andũ ng'enda-inĩ, ĩno nĩ mbaratha.